Ndakora atiriri andu mahikanagia na njira itiganite kengwire nona Kogo Cuma Kogo Cuma ndamuona ni murata wakarathe muno mena mundu witwo Robin. Kogo Cuma nigetha ahikanie ri nigetha karende toiriku uranyanjiria niguda kura Kogo Cuma nigetha atatuke na hikania ri nikai yetuonire gagithie githii kithii giake kia mbau githii giake kia mutu ti githii kia mutu githii kia mbembe nicio ithegwo yatuika mutu oe kweli onye kairitu kana kara kairitu ri gako inyoroka ta mutingwe wa ngara arafu akiuga kaka nini nako agika atia kairitu ndona we mwega wa thiku kakimendura ndi mwega ni ndathie githe igithii wathi guthia mbembe gakimenda thi guthia mbembe ni ndo ukira gakimahana haria mutu ni wanyuka ni waku gakimenda mutu ri nini witu ni ndire gwakwa aikori no wende kugea gwaku ndurandiririirie Kogo Cuma niwe ucio akira kaitu kireka ngikwire riu ri ni ndo wakinya araherirwo gakimuria niki no ruguri wena mutu ni riu ndi na mutu no ndi na nyama haitu akimatiga maina niguo njirigite kuria kanyama tene kega Kogo Cuma ikira ndi na nyama njega muno mucii ona ni hiu tigitio gakima kaitu gakimuria atiriri no iri ndo agatigotia kiri thimu ndio ndu ni tene kaitu na kore ogere gakimuria atiriri Kogo witu tone kamenya uria aretwo ndagikirire ni ki mundu ndagera ni ngugukora gakimono na handi ni hura ngora kaitu gathie githii kagithia kagiuka na mutu gaikora Kogo Cuma haria ahuritwo ni ruhugo tondu githii kwari na raini na ani akahitiria hau ngaibotha ndagakona arafu niwe ucio kaitu aikira kaitu akahenereria ta njira ngwai tikuhenereria niki koto ithiku ici koto aithitu tene kuhenereria mahenagire nigetha mahike ari nginya ni merehaga mundu akwira hindi ati ni uhikie ni njiguite uguo atene ri ni kuhenereria kaitu akihenereria magithwa Kogo Cuma makiria ngima no Kogo Cuma ri ena mithi cia kuruta nyama nigetha gutuke biu nigetha kaitu gikaremwo ni guthie gwituka kera kaitu ati riu ni uri githi na ndu boy kwa kuhurana ni riu ndigite ni ndira kuhurirwo hana ni maheni maheni kaitu gakira riri ngiri ni nguiragirwo iyo kai